kaharewe tithero Ngai ithe witũ mwega nĩtũbatairio nĩwe we mũtheru ma na nĩguo Ngai ithe witũ ũtwamũrĩre mahinda maya ona ithuĩ Ngai ithe witũ ũtwamũre ona kĩo kiugo gĩaku Ngai witũ tondũ nĩ gĩtheru nĩtwagũthaitha ũkĩamũre nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani rĩu Ngai ithe witũ nĩtwaroria ngoro citũ na igũrũ Mwathani nĩguo ũtwarĩrie meciria maitũ Ngai ithe witũ ũmanyite mĩgwate kĩhingũre matũ maitũ ma kĩroho na ma ngoro Mwathani nĩguo tũigue ũkĩaria na ithuĩ titherũ Ngai ithe witũ nĩtũkwenda kwĩrekereria harĩ we na nĩguo roho waku Mwathani atũiguithie mũgambo waku Mwathani nĩtũbatairio nĩwe mĩaraho ya ũmũthĩ tũtingĩhota Ngai ithe witũ gũthiĩ tũtarĩ nawe tũtingĩhota Ngai ithe witũ gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ tũtarĩ nawe Mwathani titherũ nĩtũbatairio nĩ kiugo gĩaku mĩaraho ya ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ Ngai na nĩtũgũkwĩrekereria na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen twĩtĩkĩre gũikara thĩ. Praise the Lord. Andũ akaratina ngeithiai Mwathani arogocwo nĩ honokete rũcinĩ rwega mĩaraho ya ũmũthĩ nĩngeneire Jesu wa muoyo nĩ tondũ wa kũmenyerera na makĩria kũhonokia na kũndũrĩria wĩtĩkio nĩngenete niwe ona kũndongoria kũrĩa thiĩte na mbere na kũndongoria ona ngamuona agĩtwarana naniĩ agĩkoretwo arĩ Ngai mwega nĩndĩraigua na gũthiĩ na mbere ndĩmwĩnyihĩirie na nĩguo thiĩ na mbere na gũtoria na ndarĩkia wĩra wa gũkũ thĩ tũgatũrania nake nĩ honokete na nĩ nyendete Jesu nyumĩte PCA St. Cuthbert's Parish kũu nĩkuo hunjagia I'm an evangelist na nĩngenagĩra Jesu nĩ tondũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa wĩra wake na nĩ akĩhete hinya ona mũthenya wa ũmũthĩ wa kũmũtungata. I'm a family woman, I'm blessed with children and tũkĩrathimitwo twĩna Mr. NDUMIA na twana na tũgagĩkenera Jesu nĩ tondũ wa hinya wake. Itanaingĩra kiugo-inĩ already nĩ kwenda kwaria ũhoro wa Presbyterian University. I'm an advocate of that school shukuru witũ wa PCA wa Presbyterian na nĩkwenda kũmũhe good news. We are now in Mount Kenya region twĩ Rĩamũkũrwe ĩrĩ o haha rĩu na ithuĩ. That is where we are now. Please akorwo wĩna mwana no twende ũtũrehere twĩna courses citũ itiganĩte cia business communication twĩna courses cia computer hospitality twĩna courses cia theology twĩna courses cia school of education na twĩna professional short courses iria tũngĩenda mwana waku oke tũthome nĩguo tũteithie community. We are here in Rĩamũkũrwe. Please, we are opening our gates on January, so kindly join us. We are there. We are fully packaged for the students. Praise be to God. Bwana asifiwe. Yeah, nĩ twathomerwo ciugo wega nĩ athomi aitũ na service ya mbere nĩ tũkugaga na Gĩthũngũ. Theme itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ etagwo finding strength in the face of the enemy. Finding strength in the face of the enemy. Kana kũgĩa na hinya rĩrĩa thũ ciatũkĩrĩra, or when we have our adversaries. Maũndũ macio mothe theme no ĩmwe kũgĩa na hinya rĩrĩa thũ ciatũkĩrĩra. Noguo nĩguo kwarĩ hĩndĩ ya Hezekiah na nĩ twathomerwo wega twerwo maũndũ macio mothe mathira ati o macio ekire mwĩhokeku rĩ. Praise be to God. Koguo Hezekiah nĩ arutire wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa Juda na nĩ mũĩ Hezekiah arĩ mũthamaki hĩndĩ ya Isaia. Koguo arutaga kana atĩtwo nĩ Mwathani hĩndĩ ya mũnabii Isaiah na koguo kiugo gĩatwĩra nĩ arutĩte wĩra mũingĩ wa gũcokia ũhoi Ngai wa ma tondũ Juda nĩ mathiĩte makahoya ngoi cia mĩhianano no Hezekiah akĩruta wĩra warĩ mũnene mũno gũtũma andũ mende Ngai
na macokie that true worship in Judah. Na koguo twerwo ona uhoro cio wothe ona agikaga uguo ari o mwihokeku ri ati muthamaki wa Syria Sanikarebu akifanga na twerwo kiugo agicirira ati ni aguthie ni akuhota matura ma Judah. So remember, kana ririkana Hezekiah ni arutite wira muingi muno guthondeka ginya cities, guthondeka matura macio mothe, agaka miako na agacokia spiritual awaken kana spiritual nourishment kana agiteithia andu kumenya Ngai ringi. No muthamaki wa Syria nake ni amabangira ni acirira agituika thu thiini wa andu a Judah. Na koguo nitukuuga atiriri ati ona riria twatuika ehokeku mbere ya Ngai, ona riria twatungata Ngai na kio, ona riria waigua riu ni ugacire ni uhoete ni wihingite kuria na kunywa na Ngai ni okite, hindi iyo nirio shaitani egocithagia, hindi iyo nirio wonaga wathingithio, hindi iyo nirio mwathani arenda gukuonia how great he is in fighting for his people. Koguo tukuuga atiriri to uhoro wa kwihokeka, to uhoro wa maundu macio mothe twikaga mbere ya Ngai, ona tukimekaga shaitani no aratuthingata. Na nikio tuga thimu itu ni kugia na hinya riria twacemania na maundu ta macio kana riria thu yatwihitira. Na riria Hezekiah amenyire Sanikarebu muthamaki wa Syria ni akukirira Judah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akoni uracunga ni ngukwira urugame niguo tuhunjie hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na no ndirona ndauga atiriri Hezekiah akimenya uguo niguo gwathie, na amenya niguo gwathie agithondeka na akihariria andu ake gucemania na thu ino, akihariria wega. Na koguo nitukuona maundu maria ehariirie namo. Wa mbere akihariria na njira ya kiroho, ni endaga andu aya wambe mamenye ati bara ni mwathani uruaga, na riria twatengerio ni maundu maritu muturire-ini ni wega kumenya na kwiharagiria na njira ya kiroho niguo tuhote kung'eng'ana kana face our enemy. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo Hezekiah agicemania na akihariria andu ake wega kiroho. Ni tukuona maundu maria ekire, agicoka ni kuri na practical steps kana kwi maundu ekire practically. Na to riria thu yagukirira ukaugua guikara hau uhoe, kwi maundu mangi tukuona urabatara your initiatives, maundu maria nie nawe turabatara kuoya makinya niguo tuhote kung'eng'ana, niguo tuhote face all the challenges we are facing as individuals, as Christians. Ta kanitha wa Ngai, ta micii itu, ni maundu mariku turabatara, ni makinya mariku Hezekiah ni aguturuta muthenya wa umuthi. So tukauga atiriri ati number 1, Hezekiah demonstrated wisdom. Onanirie ugi uria umanite na Ngai, tondu Ngai ni amuhete ugi. Na koguo as a good leader he demonstrated the wisdom. Maundu macio ni tukuona uria demonstrated wisdom ginya thu cikihotwo, ginya muthamaki wa Syria akihotwo ni tondu Hezekiah ari muthamaki mugi. Na no nyende kuhoya rucini rwa umuthi, riria turacemania na thu citu, riria tuokirirwo ni thu citu, riria twakorwo ni challenges, are we applying wisdom? Ni ugi wa muthemba uriku tura apply? Ni engagement cihana atia tura apply riria thu cia tukorerera? Koguo tukaririkana tukauga atiriri ati ugi ukirite hinya wa mwiri, mundu mugi, mundu wina utauku wa maundu macio mothe turauga makirite hinya wa mwiri. Na ni tukuona Hezekiah uri ekire niguo ahotane maitho-ini ma thu ciake. Na niguo ndona woe kaundu kana twiri karia kangiguteithia kuhurana na thu iria ci maitho-ini maku. Na riu ngiaria ni kwenda mundu athie na mbere akiuragia atiriri, ni thu ya muthemba uriku ndirahurana nayo muthenya wa umuthi? Is it a spiritual warfare I'm having? Is it a physical warfare? Is it emotional warfare? Bwana Yesu asifiwe. Is it a family warfare? Ni maundu mariku ndirang'ang'ana namo, ndiratindikana namo ma muturire? Ni ugima wa mwiri? Bwana Yesu asifiwe.
nĩ thũ cia mũtũrĩre cia mũthemba ũrĩkũ ndĩrarũa nacio. Ũndũ wa mbere twerwo Hezekiah ekire rĩ, verse 3a, na nĩkĩo nyendaga andũ mathome kĩrĩkanĩro tũgatwarana hamwe. Verse 3a, agĩciranĩra na anene yake ona andũ ake arĩa marĩ njamba. Bwana Yesu asifiwe. Agĩka atĩa? Andũ a Ngai nĩkĩ ekire? Agĩciranĩra na andũ ake arĩa marĩ njamba. Bwana Yesu asifiwe. Tũtanamba kũmenya ũrĩa maciranĩire rĩ, ndĩrenda tuone ga concept karĩa getagwo kwaranĩria, gũikara thĩ, kũũria, gũtuĩria kĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Etire andũ ake arĩa mamũrigicĩirie, agĩta atongoria kanitha, agĩta atongoria bũrũri, agĩta yuthi, agĩta athuri na atumia thĩinĩ wa family ciao, ũkai tũcire tondũ thũ ĩno rĩ ĩna hinya mũingĩ, tondũ maũndũ marĩa matũkorete ta Juda rĩ nĩ maritũ. Tũgwĩka atĩa? Agĩta anene ake, the leaders of the society. Na nĩ ndĩraroraga ngona we chifu arĩ hau, MCA arĩ hau, member of parliament arĩ hau, senator arĩ hau, president Ruto arĩ hau. Bwana Yesu asifiwe. Agacoka agakĩrehe athuri a kanitha magagĩikara hau nĩguo mahoe na mabacĩrĩre maũndũ. Praise be to God. Ona nĩ kwarĩ na mũtongoria nĩ kwarĩ na deaconio hau, ona nĩ kwarĩ na mũtongoria wa Women's Guild, nĩ kwarĩ na mũtongoria wa PCMF, nĩ kwarĩ na mũtongoria wa ciana. Agĩta andũ othe nĩguo macire, nĩguo mamenye ũrĩa magwĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ mĩciĩ itũ ĩgwĩte ĩgathiĩ flat because husbands and wives are not consulting each other. Ciana itiratwarĩria, cirathiĩ na njĩra yao. Hĩndũ gatindi ũkĩnjĩra nĩndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Bwana Yesu asifiwe. Nake mũtumia agaikara amenyete, mũthuri agaikara amenyete, andũ magathiĩ parallel makaga kũnyitana because there is no consultation. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mathĩna marĩa maingĩ makorete andũ ethĩ, it is not because they are not guided. They are guided but they cannot reason. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twa consultana rĩ, rĩrĩa twerana thũ haha rĩu nĩ aingĩra mũciĩ. Haha harĩ kĩũndũ gĩoka maitho-inĩ maitũ ta family, tũgwĩka atĩa? And I'm very happy to see a visionary family. Kana ngona kanitha rĩrĩa athuri na maikara thĩ, atongoria kanitha maikara thĩ morania atĩrĩrĩ, tondũ twakĩreherwo MMF ya kinya kũrĩa rĩ, tũkwĩrana tũgwĩka atĩa? Rĩrĩa twathiĩ ta district twaranĩrie tũrania atĩrĩrĩ, what is the way forward? Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu ana participate, na mũndũ o wothe akaheo ihinda earie. It is quite unfortunate if we as leaders we cannot give other people to say their opinion. Koguo nĩ wega tũkamenya tũrĩ atongoria o harĩa hothe ũtongoragia, kana nĩ family ya, if you are family man, if you are family woman, if you are church leader, if you are group leader, there is an opportunity to the other person earie nĩguo opinion yake iguĩke. Na nĩ tũkuona ũrĩa Hezekiah ateithirio na maũndũ marĩa monekire marĩkia kwaranĩria. Bwana Yesu asifiwe. There is power in consultation. It is not just facing the enemy alone. And today, muthenya wa ũmũthĩ, andũ marakua nĩ stress. 2 out of 3 people, ũguo mũikaranĩtie mũrĩ atatũ, erĩ, they are suffering out of stress-related diseases because people are not sharing, people are not talking, people are not consulting. Mũthuri agagĩikara hau, agakĩaga mũndũ angĩshare nake because he's just alone, he's alone, he's a leader by. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, when we are able to share, we can be able to face the enemy. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, twerwo atĩrĩrĩ, verse 3,
Twerwo atiriri hau hangi verse 4. Verse 3b, ati mathike mae ma ithima iria ciarĩ na kũu nja ya itũũra, nao magĩkĩmũteithia gũcithika. Look at it. Ati maciranĩire, maikara thĩ, makonsultana, makĩona wega ikinya rĩa mbere nĩ mathike ithima cia maaĩ iria ciarĩ nja ya itũũra rĩa Juda na iria ciarĩ thĩinĩ wa itũũra. Na verse 30 nĩ gũgũteithia kuona ithima icio kũrĩa ciarĩ. Nĩ ũgũciona nĩ itarĩirio hau. No importantly nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, magĩcira mathike ithima cia maaĩ. Look, after consultation, there is a positive change. There is a positive nĩ kũrĩ na ũndũ positive result wonekanire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ a Ngai, rĩrĩa twagĩa na adversary, rĩrĩa twagikarĩrwo thĩ nĩ thũ, rĩrĩa thũ yatũ approach, rĩrĩa twang'ethanĩra na thũ, or whichever enemy you are facing today, praise be to God, whichever level of the engagement you are facing, you are fighting the enemy. It is good to disconnect with the enemy. Nĩ wega ku disconnectaga na thũ yaku. Nĩ wega kumenya atĩrĩrĩ, ku block. In fact, gĩthũngũ kĩmwe kĩrauga, Biblia ĩmwe ĩrauga blocking, ĩrĩa ĩngĩ ĩkauga disconnection. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, after consultation, now you come to a solution. Number one, makĩrana rĩu ũndũ wa mbere nĩ ku disconnect. Na nikio marorania atĩrĩrĩ, hau kĩanda makorania atĩrĩrĩ, kaĩ athamaki a Ashuri magũgĩũka gũkũ mone maaĩ maingĩ ũũ nĩ ũndũ kĩ? Na no nyende wĩyũrie kĩroko kĩa ũmũthĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩ gĩtũmaga thũ, karĩ kĩĩ gĩtũmaga, I mean, why do I fight all these battles every day? No nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, karĩ kĩĩ gĩtũmaga thũ ĩno yakwa ĩngenerere? Nĩ kĩĩ gĩtũmaga arĩe na nyue moko-inĩ makwa, kana arĩe na nyue kũrĩ kĩrĩa njokanĩrĩirie, kana kĩrĩa nĩmĩte? Mwathani arogocwo. It is a time today that the Lord is calling you disconnect. However close that thread is, can you try to disconnect with him or her and see whether God will fight for you? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Kwĩ maũndũ tũrabatara gwĩtigithũkania namo. There are some decisions you have to make personally. There are some paths, paths you are supposed to take so that you get away from the enemy. Praise be to God. No ti gũikaraga thĩ ũthekage na thũ yaku. Na rĩrĩa mũcoro wagira, when the deal is too good, you collaborate with the enemy. Na nikio andũ a Juda marorania atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Ashuri angĩgĩũka atĩa ateithĩke nĩ maaĩ ma ithima citũ kuma itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ. Sometimes we work very hard. Sometimes we are blessed. Sometimes Mungu ametubariki sana. But we have entertained the enemy. We have not blocked the enemy. We have not known him. Tutire turamenya thũ citũ tũcibroke. No nginya tu disconnect nĩguo tũhote gũkũra, nĩguo tũhote kũgacĩra, nĩguo tũhote kũmenya Ngai, nĩguo tũhote gũtungata Ngai. Ũngĩhota gũtungata Ngai mũkĩrĩanĩra na mũthamaki wa Ashuri, nĩaragũbangĩra. Ndũngĩhota gũtungata Ngai angĩkorwo ndũkũ-disconnect na maũndũ marĩa matũmaga magiragia wende Ngai. Bwana Yesu asifiwe. And then the people of Judah decided, we shall disconnect all these waters so that the enemy will never rejoice in our sweat. Maũndũ marĩa tũrutĩire wĩra. Okay, praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. It's just about disconnecting. So when we consult, and then we are here coming to tell you, if you want to see victory, if you want to see the hand of God fighting for you, can you know your possession as a Christian?
If you want to see God fighting your battles, ukienda kuona Ngai agĩkũrũĩrĩra, whichever battle you are fighting, I don't know, nĩ wega kumenya no nginya we position yourself. You know, I'm the mother of the house. I'm the father of the house. I'm a church leader. I'm a deacon. I'm a group leader. Can you be able to disconnect yourself and understand your position? Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hezekiah prepared his people physically and spiritually. Mwathani arogocwo. So as Christians, we must understand also our territories. Dokire kwaku kinyonia mihaka gwaku mucie na ugicoka ukinyonia watho uria turaga nyumba-ini yaku niguo ndikae tondu woigire mwiki uru wothe ucio ni mwana. Wow, that God gave you territories. Na gikuonia mihaka. Mwathani arogocwo niguo wimenye, tigaga gutinda ukifight one battle after the other. Don't keep facing the same challenge. One kwambiriria mwaka riu ni mwaka turahinga. You have been there. You have been there. Wetereire Ngai ugaga riu Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. The Bible tells us that today we disconnect with everything that keeps us complaining before God. Praise the Lord. Step number 3. Step number 3. Verse 5a. Nake akĩyũmĩrĩria agĩaka rũthingo ruothe kũrĩa rwatharũkĩte. Agĩka atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Nĩcio tũramenya nĩtũraigua Gĩkũyũ ithuothe. Agĩaka kĩ? Agĩaka rũthingo kũrĩa rwatharũkĩte. Akĩrwambatia na igũrũ rũkĩiganana na mũthiringo ĩrĩa ya nyũmba ndaya igũrũ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩjũĩ nĩtũranyita practical measures that Hezekiah took. Muthenya wa ũmũthĩ, after you have disconnected, after you have brought, and young people would come to me and tell me, anake na iretu moka makaja, me evangelist, daddy saidi ko broko, hone, daddy saidi ko mobroka. That is what we do. Hii simu kienda kwa list yenye umebroke, najua ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. But you have to block so that you can connect with God. Amen. There are some things after blocking, after disconnecting. Now, God tells us that you now pick up the pieces. You now start building again. You now reconnect again with God after disconnecting yourself with kana maundu maria matumite mutigane na Ngai. Kana we disconnecting na thũ ĩyo kana maundu macio ri riu ni kwambĩrĩria rĩngĩ gwaka rĩngĩ. Hezekiah akĩambĩrĩria rĩu gwaka rĩngĩ, agĩaka thingo. Tũrerio atĩ akire rũthingo rwarĩ rũraihu mũno, na actually rwaigananĩte na nyũmba ĩrĩa yarĩ ndaihu mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa Juda. So it is not only prayer, it is not only fasting, it is not only worship, but again nĩtũrabatara ona ithuĩ kwĩrutĩra tuoe initiative, tuoe ikinya rĩa gwaka nyũmba, rĩa gwaka rĩngĩ, rĩa gũcokanĩrĩria maũndũ marĩa marahurunjũkĩte, nĩguo tũhote gũtoria thũ citũ, nĩguo tũhote gũikara na thayũ, nĩguo Mwathani atũrũĩrĩre. Nĩtũrabatara again picking up pieces, and then twake mũthiringo mũnene, twake rũirigo rũnene. Bwana Yesu asifiwe. What am I saying? This morning, the Lord is calling us. Mwathani nĩ aratwĩta twake rũthingo rũnene rwa mahoya, twake rũthingo rũnene rwa wĩtĩkio. Amen. Mwathani arogocwo.
No nginya rĩu wĩre Mwathani, I want to start again with you. Praise the Lord. So God wants you to disconnect and then pick up the pieces, repair the broken walls in prayer and in faith. Na nĩtũkuga rũciinĩ tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ mahoya matwaranaga na wĩtĩkio, na gũtirĩ kĩmwe kĩngĩruta wĩra hatarĩ kĩrĩa kĩngĩ. Koguo rĩrĩa ũrongerera mahoya, rĩrĩa ũraka mũthiringo mũnene wa mahoya, noguo ũragĩa na wĩtĩkio mũiganu wa gũsolve mathĩna marĩa magũkorete. Si ni ukweli? Praise be to God. So we need prayers, we need faith. Na gũtirĩ kĩmwe kĩngĩruta wĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩtarĩ ho. Koguo tũkugaga atĩrĩ na tũrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ mahoya rĩ, and we are talking in the morning tũkwĩranaga atĩrĩrĩ, that prayer can never be replaced with hard work. Koguo ona Hezekia agĩakaga, agĩcokanagĩrĩria rũthingo rĩ, ona arutĩte wĩra ũcio ũngĩ wothe mũnene rĩ, he knew a place of prayer in his life. Amen. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, mahoya matiriplaceagwo na hard work. Koguo ndũkauge atĩ tondũ nĩ ũtungataga Ngai mũno, Ngai nĩ akũ-understandaga. He need your part. Nĩ arenda ũtige kũ-replace mahoya na mawĩra macio rutaga, tondũ mahoya nĩ marĩ handũ hamo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Nĩ arenda tuongerere wĩtĩkio, na the more you pray, the more you grow in faith. Na kiroko nĩ tũkwĩranaga tũkerana atĩrĩrĩ, that God does not manifest in our lives. Ngai ndangĩhota gũkũrũĩrĩra when your heart is vacuum. Ngai arutaga wĩra in a platform of faith. Koguo arenda ũgĩe na kawĩtĩkio kau kanini. Kau nĩko arenda ũrutithie wĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arenda tũmahoya tũu tũnini ũhoyaga nĩ tu arenda ũhoe na nĩ agũkũigua. So that he can be able to work miracles, so that he can be able to fight for you. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Quite unfortunate for us as Christians, we are used to delegate prayers. We never delegate prayers. Quite unfortunate for many Christians who delegate prayers to fellow people. Eroda nĩ kwenda ũhoere. Mũhunjia nĩ kwenda ũhoere. Mũtungatĩri nĩ kwenda ũhoere. No cio ũngĩ ũkamwĩra akũhoere. Prayers are never delegated. Praise be to God. Bwana asifiwe. No wĩrire mũndũ agũteithie mũhoe nake. No ti ũnengere mũndũ mahoya maku, wamũnengera wĩtĩkio waku. No ti ũnengere mũndũ mahoya maku, nawe ũthiĩ ũkarelax. Tarĩu kwĩna festive season, people will relax, people will eat and drink. Very few people will pray. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. The story of Hezekiah reminds us that prayers are never delegated. Amen? Why? Because it is only you, it is only me who knows the magnitude of the enemy. Ati we nowe uwi uria thũ yaku ĩigana. We nowe uwi Sani Kalebu akinyĩtie threat kũ. We nowe uwi maũndũ marĩa ũrathiĩra na ũritũ wamo na ruo rũrĩa ũiguithĩtio nĩmo. Koguo niĩ ndingĩmenya, na koguo kũrabatara mũndũ ũraruta we mwene twĩrwo akĩyũmĩrĩria, atĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria meyũmĩrĩirie magĩaka rũthingo. Koguo nĩ tũrabatara kwĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa mahoya, nĩguo tũhote gwaka rũthingo rũrũ rũrũmu rwa wĩtĩkio, nĩguo tũhote kũrũa na thũ citũ itige gũtũkorerera, itige gũũka, nĩguo tũhote kwĩgitĩra kuma kũrĩ thũ citũ. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hezekiah, he just helped his people to pray, to build their prayer life so that they can be able to fight the enemy. Praise be to God. So if we don't, neturafatara fuel our destinies with faith. When we are destiny yaku uria kwenda, uria ugienda,
We ni we mifango yaku iri okoragwo nayo. We ni we maundu maria maragutindika. We ni we your destiny up to where you have, hari okinyete. Koguo tukauga atiriri. Koguo ri, if you fail to fuel your destiny with faith, you remain a failure every day. You remain with the same prayers, morning, afternoon, and evening. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Koguo mahoya na witikio ni kindu kimwe kia bata na kia goro giateithirie andu aya a Juda kuhurana na thu ciao. Praise be to God. I don't know this morning if you can be able to build this tower of prayer. You build this tower of faith, and you build a high tower where the devil cannot really come and to get you. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Now, marikio guore twerwo atiriri. Hezekia ni aragenia ni tondu no arathi na mbere na guthondeka andu. Na ni tukuona uria mathire mahotanite. Twacoka twerwo na agiaka ruthingo rungi na kuuja na kuo kuumiro itura-ini ria Daudi agigwikira hinya muno na agiturithia indo cia bara onago nyingi muno. Look at this man uria tugire ni ayuritwo na ugi muingi muno na umenyo wa maundu. Akimenya itura ria Daudi, akimenya Miro nikuo itura ria Daudi, ati akirwakithiria akiruthiururukiria na cuma cia hinya muno na mirango yao agikirithia hinya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. He made a very strong wall at Miro, the city of God, the city of David. Bwana Yesu asifiwe. Ndienda kuga atiriri andu a Ngai miaraho ya umuthi. Ona kungikorwo thu igukiriire ihana atia. Ona ngikorwo ni urathira maundu marito mahana atia. Ona ngikorwo financially you are down. Agikorwo report ya ndagitari o uria rauga. Turaririkanio muthenya wa umuthi. It is good to protect the dwelling place of God. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Where is the dwelling place of God? Goro. Goro ni kuo mwathani amanifestaga. Ni kuo Ngai aragia na ithui. Cioneki citu mwathani aciikagira ngoro-ini agatwendithia. Mifango yake atwikagirira ngoro-ini, atuiguithagia na horo wa gutumenyithia ngoro-ini citu, tukaigua ni twaririo ni Ngai, tukendithio ndu ucio, meciria maitu magatuteithia gwika uria mwathani aritie na ithui. Koguo Hezekiah akimenya undu uria wa bata ni kumenyerera itura ria Ngai, na ngoro citu ni kuo itura ria mwathani. Kou nikuo mwathani aragia, kou nikuo mwathani atumenyithagia mifango yake, kou nikuo ngoro citu ciguaga ikiririria kumutungata na kumwenda kuma ngoro-ini citu. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Hezekiah akigitira itura ria mwathani, the city of God, rucini rwa umuthi. As the enemy advances, gutira makania ihana atia, gutira makania igirite nginyaha, gutira makania okite na hinya uriku. Rather, protect your inner man. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Protect your inner man, protect your soul. Menyerera ngoro yaku, menyerera emotions ciaku, menyerera meciria maku itikae guthukio ni uria muru. Amen. Tira makania inflation ihana atia, but rather walk in faith. Protect that heart, your soul, because in your soul, in your heart, that is where faith is manifested. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Na nikoro muthenya wa umuthi, mwathani eonera andu eri atatu aria mamenyereire ngoro ciao in the midst of this kind of economy. Bwana Yesu asifiwe. People who will fight, people who will walk strong, people who will always read the reports of the doctor and they tell God, God, I'm healed
in the name of Jesus. Praise be to God. Hezekiah akimenyerera itura ria Ngai. Na rikorwo muthenya wa umuthi tuoya indo cia kumenyerera itura ria Ngai. Na nikio Efeso 6:14 ati tuyohe ki? Tuyohe gako ka uthingu. Tuyohe the helmet of salvation. Na nikio turerwo tuyohe the belt of truth, so that we can be able to protect our hearts. Maundu mamwe turarwa namo, mathina mamwe tuikorete thiini wamo. It is because as Christians we have never been able to buckle our belts of truth. So when the devil want to corrupt us, dia shaitani arenda gutu to collaborate nake, tunyitanire nake, gutire no horo wa mathiini witu, na koguo you keep fighting the enemy. Na ni wega kumenya uhoro wa ma ni mwega muno, ni wega kumenya integrity ni njega muno, ni wega kumenya transparency ni njega muno. Tondu maundu mamwe turuithagio ni Ngai ni tondu thiini witu ngoro citu cihurite corruption. Meciria maitu ni corrupted, gutire na wihokekeku ona kuri urutaga wira. Ni wega kumenya bara iria imwe we uthiagira kana iria tuthiagira ni tondu in ourselves ni twagite kumenya atia ati ni turafatara weapons that will help us, that will help protect ourselves. Uhoro wa ma kwaragia mahindi ciothe, it is a very expensive weapon. Amen. Mwathani arogocwo. Kwaragia uhoro wa ma kuri uraruta wira, let those papers reflect your Christianity, your maturity in faith. Let the signatures you are appending anywhere, let the deals you are making, let them reflect your godliness. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. It is a very expensive weapon because Mwathani ni arenda guturuirira. However much God would want to fight for you, there is no integrity in you. However much God would want to fight for your battles, you are still collaborating with the enemy. However much God would like to fight for you, there is greed. Kwina ukoroku Mwathani aratucukira, and therefore he will let us fight for our own. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na rikorwo rucini rwa umuthi tuhota kuina rwimbo ruria rwainirwo ni guoya indo ciothe cia Ngai jokejo wegako kauthi iku jokejo nenea wetekio ranena mushuka indo cia goro muno ate gako ka wetekio maundu macio mothe mahoya na wetekio ciothe nicio ingihota gututoreria thu citu cia mutorire. I would pray this morning that God will give you all those weapons. Na ni wega kumenya you cannot have one weapon and leave the other. Amen. Ndungihota kuruta wira na kindu kimwe, ndungihota kugitira ngoro yaku na kindu kimwe. Koguo akorwo ni urario horo wa ma, akorwo ni kuyoha mucibi wa horo wa ma, wiyohe. Akorwo ni ukuhota kuyoha gwikira gako ka uthingu, uge guikara ndi muthingu, you can. Akorwo ni ukuhota gwikira gikofia kia uhonokio, the helmet, you work with all of them so that you can be able to protect yourself. Praise be to God. The enemy knows your weakness. He knows you are saved. Wena gakofia gake ka uhonokio ni urutaga woira, ni uriaga giathe wi mubithie, no uhoro wa manduri thiini waku. Koguo tukauga atiriri andu a Ngai, ni wega twiyohe indo ciothe cia Ngai cia bara tuhote kuhurana na mucukani, tuhote kuridu again our walls,
tuhote ku build again these walls so that we can be able to protect ourselves from the enemy. Let us protect the dwelling place of God. However hard it is, however challenging the enemy is, menyerera ngoro yako. Amen? Amen. Mwathani arogocwo. Agathie na mbere na kuga atiriri. Verse 6. Nĩ mwende mũhunjia no nginya ndute andũ kiugo kĩa Ngai. Na wanene aita akimatua arori a andũ. Akimonganithĩria handũ harĩ kawerũ-inĩ kĩhingo-inĩ gĩa itũũra nake akimarĩria na ũhoreri. Praise be to God. Amen. Ate anene ake. Twero nao anene, the military officers. Akimatua arori. Akimonganithĩria handũ harĩ kawerũ-inĩ kĩhingo gĩa itũũra nĩguo amarĩrie na kaũhoreri. Na nĩkĩo tũkire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Mwathani nĩ atũnganithirie kawerũ-inĩ, atũrehe gũkũ nyũmba ya Ngai kawerũ-inĩ gake nĩguo atwarĩrie na ũhoreri. Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo tũigue mũgambo wake ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gĩai na hinya, mũmĩrĩrie, menyai mwĩtigĩre na mũtikamake nĩ ũndũ wa mũthamaki wa Ashuri. Praise be to God. Nĩkũ kũngĩ ũgwĩciria no ũigue ciugo ta icio? Nĩkũ kũngĩ ũgwĩciria no ũigue Mwathani agĩkwĩra na agĩkũmĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ kana nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩrĩa kĩna hinya kĩ hamwe nake, nĩ gũkorwo ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ nĩ mũnene gũkĩra arĩa me hamwe na mũthamaki wa Senikeribu. Praise be to God. Sometimes you need to be in God's presence. Nĩ ũrabatara gũikaraga ũgĩthiaga kawerũ-inĩ, kawerũ-inĩ harĩa Mwathani arĩũkaga agakwĩra we tiga kũmaka nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũrathiĩra. Ĩyo thũ yaku yũkĩte na hinya wa mwĩrĩ, no ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene kũrĩ thũ ĩrĩkũ? You need a place always to meet. Nĩ ũrabatara gũkoragwo wĩ kawerũ-inĩ hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda kuga atĩ andũ a Ngai, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, that the presence of God is still hunting us. Atĩ wega wa Ngai ũtwethaga hĩndĩ ciothe kũrĩa tũrathiĩ. No ithuĩ tũtirenda gũkuhanĩrĩria na wega wa Ngai, no kũũra tũreka atĩa? No kũherera tũreherera. Tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ mahoya ma district ma Wednesday rĩ mathiagwo nĩ andũ arĩa matarĩ na wĩra wa kũruta. Tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani rĩ arathimaga arĩa marabatara kũmũrehera ngatho thĩinĩ wa nyũmba yake rĩ, no arĩa mandĩkĩtwo niĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩona. Bwana Yesu asifiwe. The presence of God is just hunting you and you are just walking away. You are just complaining because of the enemy. No kwaria ũraria, ũrarĩria na kũunja, no Mwathani no aragũcaria akũhe ciugo cia gũkũũmĩrĩria, agakwĩra atĩrĩrĩ, I just need 1 hour tũthiĩ district, tũigue Mwathani agĩtwarĩria na mũgambo mũhoreri, ahonie ngoro yaku, akwĩre makinya marĩa ũkuoya, ũcoke wĩra-inĩ waku. Praise be to God. Nĩ ũrabatara kawerũ kau. Nĩ ũrabatara gũthiaga gũcaria kawerũ kau karĩa Ngai aragia na ũhoreri, tondũ na kũu nja, na kũu wauga ũikare. Bwana Yesu asifiwe. Na kũu wauga ũikare kũihũrĩte inegene, gũtirĩ na mwĩhoko, gũtirĩ na mũgambo mũhoreri, gũtirĩ mũndũ ũrakũũmĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũrakũhe kiugo gĩa gũkwĩra how to approach the enemy. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ na kũu. Nĩ maũndũ ma gũkũnina hinya, nĩ maũndũ ma gũkuoyohia, nĩ maũndũ ma gũtũma ũtige gĩikaro gĩaku ume ũthiĩ. Nĩ maũndũ ma gũtũma tuĩke maũndũ matagĩrĩire. Nĩ maũndũ maratũma twage kwĩmenya, tũkaga kũmenya identity citũ, because we are outside the city gates. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrarega gũkuhĩrĩria
kaweru kau karia mwathani aragiria andu ake no horeri. Na mwathani ni aratwita muthenya wa umuthi. Lakini na sisi na kereria mwathani etana, Bwana Yesu asifiwe, mwathani arogocwo na ithu atongoria. Riria mwathani etana, rekei tumenye kirindi giki ri ni gitihie. Amen. Kirindi giki gitihitio na kuuja moka kaweru-ini kuigua mugambo wa Ngai. Kirindi giki ni kiguoyohetio ni muthamaki wa Asiria na kuuja. Kirindi giki ni kinine hinya, kirindi giki ni gitengeretio. Kwina maundu maritu turathira mundu rita riake muthenya wa umuthi. We need a very solace, ni handu hahoreru haria Ngai agutwariria. Koguo na ithu atongoria ni tureithie andu a Ngai na wendo muingi, ni tumenyerere igoro ciao. Bwana Yesu asifiwe, niguo moke mahonere kaweru-ini gaka. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Rucini rwa umuthi ni wega tumenye atiriri, thiini wa kaweru-ini gaka ri noho Ngai ari twikirira hinya. Rekei tucarie Ngai. Let us prepare this altar. Let us prepare an altar of meeting with our God. Haragiriria ngoro yaku ni tondu wa mahoya, ti akuingiraga kuri Ngai o uguo ta murikaguo. Ni wega kwiharagiriria mahinda-ini mothe, ugathondeka ngoro yaku, ugathondeka witikio waku, ukagia na hinya niguo kahota kuigua mugambo wa Ngai, because our God is so faithful. Na nikio aratwandikira agatwira atiriri thiini wa Johana 1 niguo aturirikania chapter 4 verse 4 ati inyue twana twakwa ri muri a Ngai. Amen. Ati inyue twana twakwa muri a Ngai, na acio nimo mahotete ni undu uria wi thiini wanyu ni munene gukira uria wi guku thi. What a love. Ati mwathani aratwita inyue twana twakwa, tondu ni Ngai mwega aragwita kana gakwa. Ati thu cianyu ni mucihotete ni tondu uria wi thiini wanyu ni munene gukira uria wi guku thi. Praise be to God. Gutiramakania thu iria urarua nayo, gutiramakania situation iria uri nayo, gutiramakania your past, gutiramakania your background. No ni atiriri, wewe kana ka Ngai. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, na thu maundu macio matutengeretie, uria wi thiini witu ni agututeithia kumahota. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ati muthamaki wa Asiria twerwa atiriri, maundu macio rathira ati okite na hinya wa mwiri, no Ngai uria uri thiini witu ena hinya na ni agututeithia gutoria. Bwana Yesu asifiwe. We need to take these measures. Maundu maya Hezekiah oire nimo turabatara kuoya muthenya wa umuthi niguo tuhote gutoria hinya na wara wa shaitani. Praise be to God. Just identify your enemy. What do you need to disconnect with? Rege kanua gaku, rege ciugo ciaku nicio igutumite ugwe nginya hari ogwite. You need to disconnect and pick up the pieces and start again. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Rucini rwega mwathani arotuteithia twike maundu macio mothe Hezekiah ekire, and we are going to remain victorious. We are going to win the battle. We are going to turukuruga ringi. Iko ugaga no athirire ko weheaga mahistory mangi mwathani atarenda kuigua. Ni wega turumirire makinya macio na mangi maingi mwathani mari angikwariria namo niguo utwike victorious, niguo hotane, so that you can find strength in the face of the enemy. Praise be to God. Mwathani arogocwo. Jesu arotuteithia gutaukwo ni thu citu. Jesu arotuteithia ku disconnect. Jesu arotuteithia guthika ithima cia mai. Ona kuoneka ciri thaka atia. For this time abocithike niguo hote kuhotana bara-ini. Jesu arotuteithia kuhoya na tuhoe twi thiini wa wit. However small your faith is, that is the faith that God over your enemy, over your challenge.
Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Reke iturugame niguo tuhoe. Tukina worship wino, I just want you to take a minute before the Lord. Just a second, a minute before the Lord. Where mwathani, I want to disconnect. I want to block. Leo digwete kirarigi. Negwenda mwathani ojakire mwakonge. Detheini wa witikio. Negwenda ojakire nyumba yakwa ringi. Negwenda uhotere thu ino ringi. Niwe ni with the enemy you are fighting. When we challenge it or go through. No negwenda wire mwathani. As from today, I want to take the measures as Hezekiah did. And he was able to win. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Rĩngĩ ũikaraga hau na guoya. Ũkarigwo rĩu thũ ĩno rĩ ngakinyania kũna ũndũ ũyũ rĩ ngakinyania kũnaguo. The Spirit is saying, don't be worried. Ndũkae kũmaka nĩ tondũ wa mũthamaki wa Sanikarebu. Ndũkae kũmaka nĩ mũthamaki wa Asiria. Atĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku ena hinya gũkĩra acio maihũrĩte bũrũri-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda kwambara rionewe. Nĩngwenda kwambara rionewe. Nĩngwenda kwambara rionewe. Dogyoke Jesu dogyoke Jesu dogyoke Jesu dogyoke goroya no korowe hau nyokwenda kunengera mwathani muturire waku no korowe hau. You have been tormented by the devil. You have never known how to fight the devil. Nyora metone kwiruirira. No wagite witikio muiganu. No wagite ko disconnect na thwe no turari ohoro wayo. Nyora metone kuoya indo cia Ngai cia bara. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni aretana. Toke niguo twambaniririe nake. God wants to start again with you. God wants you to rebuild again. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ukaniguo mwathani aguteithie gwaka kumenyerera ngoro yaku. Ukatuhoe hamwe nawe. Hihi ni unyihiirwo ni witikio kaigwa tithere. You need to start again. Just come and we pray together. Wakora we hau ni ukwenda tuhoe hamwe nawe. Ni tondu tithere ukoretwo ukifight one problem after the other. One enemy after the other. One challenge after the other. Come in faith through the words of Hezekiah. And God is going to give you power. In the name of Jesus. You need to rebuild again your house. Just come, we pray together. You are invited so that we can pray together. In the name of Jesus. Nitwagucokeria ngatho Ngai ithe witũ mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkania mwathani atĩ Hezekiah nĩoire makinya nĩguo ahote kũhotana kũrĩ thũ yake Sanikarebu. Ona ithuĩ Ngai ithe witũ nĩ watũririkania makinya marĩa ũngĩenda tuoe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩguo Ngai ithe witũ ũtũtũrwe mbara ĩno twĩ hamwe nawe. Na nĩguo Ngai ithe witũ tũteithie gũtoria thũ itũ shaitani thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ithe witũ twakĩre wĩtĩkio rĩngĩ. Twakĩre nyũmba ndaya ya mahoya Ngai ithe witũ. Na nĩguo tũikare gwaku na nĩguo tuone ciĩranĩro ciaku Ngai ithe witũ. Jehova Ngai kũrĩa tũremetwo nĩ gũtigana na thũ nĩ twahoya mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ. Help us to declare, to disconnect and to block all the waters in the name of Jesus. Na nĩguo Ngai ithe witũ ũtũhotere shaitani thũ citũ mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria na ithuĩ ona gũtungatĩra ngoro citũ mwathani. Rĩu Ngai ithe witũ ũrĩa ũkwenda twĩke nĩ tũgwĩka.
twaguthaitha tuhe roho waku mutheru na niguo kiugo giaku Ngai ithe witu kiuririo mbura ya roho mutheru na niguo gikure na githereme thiini wa miturire itu na ngoro-ini citu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tondu wa ndungata yaku iria Mwathani watuma yuke mbere yaku Mwathani, itikira gucemania na mabataro make, itikira kwambaniria nake ringi Ngai na gutuma atuike waku kuna. Riu Ngai ithe witu twerekereria moko-ini maku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. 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 May the Lord bless you. Tumuhurira ruhiru wega. Ni moigua witikio mahoya mongagirira witikio ni ndingihoya ngoro cianyu o uguo ni ndaigua ndahingukirwo ni kiugo kiu ngupu na inyu noguo moigua ati mahoya ni matumaga witikio wa mundu umutware kuraya ira mundu ucio murigainie nake tiga hinga itikira tuhoyanire nigetha tuthie rugendo turi hamwe. Thengio muhunjia witu Jehova uria mwega arokurathima na gwike wega na wacoka Nyeri ugeithia andu acio no mere ni mageithio ni andu a Karatina na makiria andu a Baraka district ni makena. Tukuigua tugitwarwo hau hangi ni Eroda Kimiru. Ngai we mumbi wa iguru na thi nitwa